ni turenda kwira the county governor arikie kumenya ati ni kuri andu amwe ake marathukia wira na mate maramenya ni kuri na watho uria uroiga turi igoti-ini this time loud gutire mundu wagire gukorwo agetio license na tondu ni kuri administrators marutite nginya maratathi na magatumira members message ya kuga ati marikie kuriha license maririkane cira witu ukagwetwo mweri 1 December na nirio cira witu uri igoti-ini na koguo gutikagie mundu akorwo matikwenda mathitangwo na kindu gitwo contempt of court marikie kumenya ati marugamirwo uguo nginya cira ugathira. Mukuririkana ati mugathe President Uhuru wa Kenyatta he mbeca heanite bilioni 3 na akenengera docket ya tourism and wildlife ira rugamagirwo ni Mheshimiwa Mbarara. Ndimurona ati mbeca icio ciothe cianeanirwo irabu ira ciotete kuona mbeca icio ni irabu nini muno. It's not even a 1/4% irabu cio ira ciotete kuona mbeca icio no ndo wake ni mihingere yakirirwo miingi ati mundu wa kirabu mbeca ngiro guteithia andu aitu nigetha taru mahota kwiyukiriria no nyingi mbeca ndungicikinyira na nikona cikendekwo ngatheti-ini tondu matirahota guthi gucigira ni undu wa mihingere ikiritwo na ndikwenda president atuthikiririe mihinga yothe ni yehere na akwa matikwota kweheria mihinga wega ni matwite twi barita tondu na 41 counties ciendagia njohi ungenyita bilioni 2 ugayania na 41 counties o county ni kuona milioni 70 na county ciothe cina association koguo kone association ya Kirinyaga ya Murang'a na kuria kungi ni mekota guikara thi mathiuruke mbere cio cithiuruke andu-ini twa biashara